Thutha wa igongona kanitha-inĩ wa AIPCA Keno, munini wa president hamwe na atongoria matiganĩte arĩa mamumĩte thutha thoko-inĩ ya taũni ya Keno niho mambĩte hema ya mbere ya kwaranĩria na aikari arĩa meyumĩrĩtie kũnyitanĩra nake. Ruto nĩorĩtie maabitha a thirikari arĩa marahũthĩka gũthoga thayũ wa mũingĩ na njĩra ya kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ na rũmena nĩ ũndũ wa ũtiganu wao wa kĩũteti, akiuga kũu nĩ kũndũ bũrũri wa Kenya werutire na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũũcokia kuo. Munaaibisha Uhuru Kenyatta, munaaibisha serikali ya Jubilee, munaaibisha taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila. Arĩa marĩ na mũbango wa kũingatithia andũ amwe kuma kĩama kĩa Jubilee, Ruto augĩte nĩ mathaa mao marate tondũ nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa Jubilee na nĩeharĩirie gũteithĩrĩria President Uhuru Kenyatta arĩkĩrĩrie na akĩoerere kuma hau. Muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Uhuru Kenyatta? Muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee? Nilikuweko ama sikukuweko? Wao ndio wanafaa kuwa Jubilee ama ni mimi? Lakini si mnajua, si Uhuru Kenyatta, si kazi yetu ni kumsaidia amalize hiyo safari imebaki ya miaka miwili? Na Uhuru Kenyatta akimaliza, nani anajua kuendesha hii maneno? Kwe mũndũ ngaruta njamba ĩno ngoro-inĩ cianyu, tũrũgame na njamba ĩno, hau nĩho mũrĩ, nĩ inyuĩ mũtwendete tũrũgame na njamba ĩno. Mwena wa Gĩthũrai, Ruto atũngĩtwo nĩ magana ma arũmĩrĩri ake arĩa aririkanĩtie harĩa maumĩte kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwendia kĩama kĩa Jubilee marĩ na President Uhuru Kenyatta. Safari hii hatuongei mambo ya makabila, tunaongea mambo ya mahasla. Safari hii hatuongei mambo ya viongozi, tunaongea mambo ya mwananchi. Safari hii hatuongei mambo ya wadosi, tunaongea mambo ya watu wadogo. Atongoria aya mehĩtĩte kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa maturĩte ya kũnyitanĩra na onjoria anini gũtekũmakania ũregani ũrĩa megũtũngio nĩguo makinyanĩrie kĩroto kĩao. Nĩ mũkwenda ũkage na tũmũrehe rĩngĩ na njeci ya boda tũbange harambĩ yanyu na harambĩ andũ atumia aitũ a thoko. Siku ingine wajue Murang'a pia ni yetu mahasara. Mjue ya kwamba sisi tunaenda safari na hasara. Tũtigũcoka kwaria mũrũ itonga rĩngĩ, twambĩrĩrie kuma thĩ, twambatĩte, tuko pamoja. Na mũrarũgama na hasara. Mwahu wa Ruto ugĩte no gũthiĩ na mbere na kwendia Ruto icigo-inĩ itiganĩte cia gatagatĩ wa bũrũri ona thengia wa ihĩngĩca iria maracemania nacio mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.